I think it is marriage. Marriage ni cithukagia kila kindu. Kihiko ni githukagia maundu hakuita mothe. Niguo ngiraga ngona. Niguo ndiciragia ngona. Kana okorwo kihiko tungikite relationship between man and woman. Ndiciragia ni ithukagia maundu maingi muno. Muno. Tondu amenye kuma o haria kiambiriria-ini Ngai omba mundu ri. Agicoka akimumbira mutumia ri. Ona matiaikarire. Ona ko gutikiragwo no ni gukirora event iria ciari hau uguo ri. Ni ukurora ukona ona matiaikarire. Adamu gucenduka hanini uguo. Mutumia ni aririe na nyoka. Na riu ona wambe menya nyoka ni ciakingihire tondu ona ni cigeikaraga nginya gated community. Iria cianyanyire ni cithiagira guku thi. Ciathe ni cio ithondekaga no ici cirugamite ni ciaingihire muno. Nginya andu ugicenduka hanini uguo. Muthuri ndangicenduka. Mutumia ndangicenduka. Na maundu maria andu mekaga. There are things that people do. Can I tell you something? Ni wega mundu gukaga on a clean slate. Yes. Yani ugitonya thiini wa relationship ri. Ni wega we iturure wega. Wiheane na wiyumbure. Nigetha mundu uyu agikwenda ri. Ndarenda mundu fake. Yes. Arenda the real them. Yes. Nwanyita? Ate mundu uyu ituika ati ni arakwenda. Arenda we. We. Muhi uhoro. Reke akumenye ona uguo atarukangite reke akumenye reke akuone nigetha okorwo ni ararikania nawe ote tene era mundu kamwira na kuria gwitu gicagi uria gwaikaire ndakoragwo hana na ndaikaraga ni uranyona haha nie ni hurite mundu githuki kia mutwe ni uranyona haha nie ni ndohe iko ndohetwo miakena ni ndohetwo ni uranyona haha ungithie na kuria gwitu gwi ciana ciakwa ta 2 kana 3 yes kana ni ndahikite kundu kungi ni ndahikanĩtie na gigia kana kuna ngigatiga kuu mwire maundu maya kumenyio tene no ti gwituaga kahuri nju ugacoka ningi akumenya agatangika ngoro muno yes agatangika ngoro muno akarigwo kanowe no aregire kumwira uguo niki kwa nini ukuniambia ni mange maigana uhithite igine gani umeficha igine gani yes angikorwo ucio ndwanjirire kama utikirini nao kama utikirini maria mange mothe uhithite nigetha njuke menye uria make decision yakwa ndamamenya me mothe hamwe tariu no wireke ngwire tariu gukorwo ati tuge ati no ukorwo na mwana nja ya kihiko utahikitie nyina wa Wangariri in fact ucio akiri undu waguo gu celebrate it means that yes nekuga atiriri ati andu muturire waku warugamite ti wari statue andu life yekire atia yarugamire ungituika riu ni wa muhikia ri na ni wagia mwana nja wa kihiko ri riu ya ni cenjagia ritwa igetwo bitire yo ithece kana ini mugutha tondu ndagia mwana nja wa kihiko hikanitie nja ya kihiko hikanitie gutire nja ya kihiko hikanitie gutire nja ya kihiko hikanitie uria ndari nake mbere ya hikanitie mbere ande muiki ndaikitie mundu ungi tukigia mwana kana ndiamuhikirie ndwamuhikirie etakire kugia mwana nja ona atakire kugia nja ni nja yake nja ya hot na wewe wewe mukere kuo ni nja yake yes no le the way we know it akone gukugia mwana ni weri wagirwo ru kugia theini wa kihiko na ni kuu gwaku mucie yes no riu andu mekaga maundu maya na magakorwo meho and when wona mundu uria weri you don't tell them let them know reke mamenye ati he handu we uri o miethere-ini yaku ya andu wathire ugicamania na mundu na mukigia mwana na mwana ucio nginya umuthi we nowe uteithagia mwana ni kuonania ni wekaga maundu maria mekagwo ni andu a guku thi ega na aria matari ega mwigacemania na ni kuonania wi mundu wa ups and down reke ikare amenyete uguo ti ucwikage ati muikarite ukamwira ni wenda muadopt mwana ati muthomithie ciana ici njingi njiguaga ati mundu ati ni athomithagia ciana 2 kana 3 na mahenagia atumia
ade adora thira la kamutumia ina thina mwana mugitaki etera mwana mugitaki no riu nake acia mwacingo matha kana nyina ndari no hoti atiriri kwe namba yaguo gutuirio tondu wa riri muthirio kana na propose we we okameria munyongoro na nduano na gatairi gagakoragwo hake iguru na rurigi hakuyo kinyere muti nduramenya ni kuhenio reka atia urahenio mundu ni mwana wake arathomithia na akwira ati mumu adopt na akwira ni kana kogi muno nyina ndari no hoti na gakiuma thukuru ri gakageraga kou na rege mahinga holiday gagoka ati koge konanie maxi we ciana ihanaga manyina no ni cia muthuri ucio mathokia tumia ngoro tigo mathokia ngoro akiri maundu maria maramakora yake mathokia na taru handu maiga riu ucio ahetwo ndeto icio no icio ahetwo no cio ni muthuri wakwa biu atuaga ndire ndamenya ati ucio mwana ni wake athomithagia no to tibia ciakwa ihuthikaga ri nditindanagira nake nake gite itatu tahikanĩtie tariu ri no he gukinya handu ringi gutuike ati no wathiana gukwaga nako kana kuria kungi wacoka igwa he kana by the way handu amutinde mukigiana na nyina ri ukera mwana ni ngwika ati akenjoe mwana ni handu utinda ukinjira ati mwana ni ngukurehera nga ni ngwika ati ngai gutwara igoti-ini no kamwira nake acheze kama yeye uhorere guthomithie mwana we thina ithe to mwana uiguage atumia utiro matonete atumia utiro matonete Alamani wakora Konimen waigua magituruma ri ndi andu mathiaga na ukuvara magituthukagiria maritwa tondu ni mathukitie no let me ta njira atiriri urathomithia mwana nginya university no anyita ati ni wa mu adopt na tiko mu adopt reke tumite riri iraira gwati ati ni guteithia urateithia mwana uyu ati ki mathomo koguo we ciana ciiragwo atiri na ng'ania ni mwega muno ni ari ciana itha twekaga atia athomithagia itari ciake no anyita ni arutaga wira ucio which is good very good by the way no anyita mwana agakinya handu gwatuika ati ni hindi ya gwikirwo ki thumbi graduation na githe ndogwikua mutumia waku mugithie mutondu mwana ni wakoretwo githomithia muga celebrate achievement yes mwarikia guge celebrate no gikarite haria no ni nyina na andu ao nao no magiukire rege na rege ndui maundu mangi matihithikaga no hari comoka mundu utakinyeirio memo wega ndakinyeirio memo uria kwagiriire rege mama wayo kanyaga kwaria tukenetio muno niwe muthuri Chikata mwana uyu waku ndwateire ngai atene twara ikigekero gikiakinyite ni tukenetio na nyina ngari ni tukenetie tondu ndwagiririe muthuri waku athomithie mwana uyu amuthomithitie ta ciana iria ingi ciaku yo ciarite ari university na ciakwa iria grade 3 ne ngatho na innocent we ndanyitite muthako ndamenyire kuria kweranirwo ti ndakanamenye agithe tiguo mutumia aku akagia kirugari kambiriria kwihura na tunyamu tungi mokaga natuo na he kangi thiko ici marathie nako karabiririka gakubirika ka mahiga make nyonaga gacanjagwo ta thimu akehura uguo ugeciragia agikaga uguo arigagwo kaya kinya menopause mwe hau Neko maka kuria maka ati mwana ucio atoira be nginya agusupport gukuririkana horo wa mwana ucio no ati we nduri wetikira ndwamwirire ati mwana ucio nduri wamwira wokire ukimuhenera miaka yothe utuire umuhenetio mukainuka mugakenegenanie mugakinya nyumba mwike atia akaruta nguo nigetha riu muonane akuria ngai ithe wa Wangari ma no unjike uguo miaka yo yothe niki atiriri mwana ucio nie ndoka ndiria ndonire mwana ucio ni arateceka ri handu hanyina atindagia kinithirete ni akurehe mwana ngane agukwira ngane agwika ati ari ni hondo igire njoe mwana ni thomithie koguo niwe na gukigia thayo koguo mwana ucio ni waku
Riu ri ndiroria atiriri abotigane na horo wa mwana ni wakwa mwana ithe ndarikia thukuru riu ithe ndaraingira wira riu kwi handu hangi tukona na mwana ucio nie ti kuonana ni kurigwo ndirarigwo atiriri ni mange mari kuhithite ti riu ndakwiraga ni tondu ndamenya makure ukurehe tu gutinda ukinegena tondu we ni ngui na inegena turago negenaga ri ni mange mari ku uti undu ungi ni mange mari ku mwana ucio nginya nyina twacemanitie nie ndio kwirutira kuria guothe ndanerutira ndauma secondary uguo ndungiconoka ukinjira mwana ucio ati nyina akoragwo kibira riu ri ni hari itangihotio gukwira akorwo ndakihitirie ni solibasi koge wa mwira atiriri no agikaega ni gukimenya atikiri na thina ona gatagati ga ciatha ndirathomithagia eri-ini wakwa ucio no ucio ungi witagwo Kinyuru no ucio ungi ni genuine ona ucio ungi witagwo Kinyuru ni wakwa uria utari wakwa biu no kauga etagwo Githaiga oko gatari gakwa no the ndamagite twacemanitie ni mbere ya tuhikanitie nawe koguo hatirĩ na kĩũria hau ona nĩ kĩko takoragwo wĩ mũrori ũkarora ciana icio wega acio nĩ akwa thakame yakwa ndakiugire yakwa ndigate yakwa nĩ gĩtũre thiũrũrũka na gũkũ bara ngĩteithagia andũ angĩ ithe ona kwanyu ndithomithanagia ndithomithagia yo historia mũnini akuria makokoragwo maukuite ukonjigite ma yo ukuiga maujigite hanga ukuiga ni thayo ndirendaga ni ndatura ndimagira thayo wakai no ewe ruo ruria rwingi thiini wa ngoro eno yakwa ngai ni rugikinya muico riu ni ndaikwira uma tekorone nie mawigua te gutura ngoithete andu tocio ngai ndari na ciana ndakorwo ndahikite ngai korwo ndahikite ongeroka koguo kahutia mambarita waregire kunjira niki na no ingĩagĩtĩkĩrire waiga ũnjũraga rĩu ndakũra rĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩrarĩ rĩega rĩa kũmenya Ngai ũrĩkũ Ngai ũcio heanaga ciana akahitha na mũndũ agĩkua no ũkĩamũkĩra gĩathĩ arĩa maũndũ ma kanitha tiga maũndũ ma kanitha aya maũndũ ma gĩathĩ haha nĩkĩ ithe tũkwaragia ũhoro wa ciana gũkũ nĩ thĩ na Ngai nowe waheire ta hinya ũcio wa ũndũrũme hĩndĩ ĩyo ngwĩre kwamba tũragamba haha ĩyo nyũmba mĩaka ĩngĩ ĩyo yothe kuma hĩndĩ ĩyo ndĩngĩcoka na mũigana ũrugarĩ ndũngĩcoka ona kũngĩthiĩ atĩa ũtũra ĩ heho theri na nĩkwendaga uga tene ũthondeke maũndũ tene mũndũ ũcio akamenyaga atĩrĩrĩ watoto wa ni watoto wako na tondu gutie responsibility uramuhe na kuri maiko mariega piu moka makauga ona ringi aria mahinga thukuru reke moke ti aingi tondu nigo moka ni ukoraga aya marugirwo itumbĩ rĩa kũhũrĩrwo acia gũka matherũkĩrio gagũithio handũ kũrathio handũ macimenyi aya magatigwo megũtigwo tu o ningĩ mũtumia ũcio ndarangĩenda kuona ciana icio igĩikia njomoro kũrĩa maĩ-inĩ agagwĩcirio akuona ũrĩa aikagia njomoro rĩakũrega ũhoro ũcio mũndũ agĩikarĩte mwambie mapema tondũ rĩu wamũthũkia ngoro mwĩna mĩaka 15 mĩaka ngai 100 no wamũthũkia ngoro ndũmwĩre tene mwambie mapema no mwĩrage niĩ rĩ wanyona ũguo ũnyonaga haha rĩ ona gĩkĩ ndirona ta gĩgũkinyanĩra ona kĩo akũria gĩtwa kamwe kĩhiko tondũ nakĩu kĩngĩ ndiambĩrĩirie gĩkue nĩgũkua gĩakuire onakĩo na nderutanagĩrio ũũ ndĩrutanĩirie gĩkĩ koguo ciana uti handũ irokĩra niĩ ndĩrambĩrĩria ta itakũrĩte no nĩ ngũrĩte ndĩ mũthiangu mũno no twĩnae tũrambĩria ta tũtekĩte atĩa tũtakũrĩte no ngari yakwa ĩ mbere no tũhũthĩrire ĩno yaku tũkinyĩre ĩrĩa yakwa koguo ongerere maguta ĩno yaku
atumia aya magirire mathina ũũ ona atumia acio by the way ona atumia no ũkoraga mũtumia rĩngĩ gwĩ kũndũ athiĩte nĩ ahikĩte na agĩtiga mwana kũu no mwoka mwe nawe ndaugire rĩu ũcio ndatinda kĩbatara gũkwĩra tondũ ndũĩ Nairobi na ũgũkĩona ngari ĩtarĩ thiangu nĩ harĩ ona hinya ngiri ĩtarĩ bunje nĩ hinya nĩ hinya ndũngĩtindanĩra rĩu nĩ ithe wa mwana ningĩ akũhũragĩra ũyũ mũtikĩgĩre nginya ũyũ ndĩragiĩka nĩ gwĩthomithia mwana na wĩ hau na nĩwe ũkĩrĩ na nyina wĩra no hau ũgũmwĩta kubafu zima simu tuko site rĩu nĩ ũngĩkorwo atĩ ndeto icio ndwamenyete ndwamenyete ndakwĩrĩte ũtangĩkĩgĩa thayũ rĩngĩ kwĩre atumia marathiĩ nginya ciana igoka kuga kwa class hiyo ingine sijui class gani kuna mtoto anaitangwa majina kama yangu anajua gathuri kamwe kwanza kama twarĩte thukuru imwe anaitwa kama majina kama yangu yote kwa hiyo class ingine rĩu arĩa rĩu akĩhiko-irĩ arĩa maumaga out agĩa mwana na kũu ndũngĩra mũtumia waku no ũkamĩxiwa nĩ oĩkaine kwanyu koguo ũramũtua nginya marĩtwo kwanyu ũratua mwana ũcio marĩtwo kwanyu ndwĩrĩte mũtumia ndwĩrĩ kũmwagĩra gĩtĩo mũno kũu nĩ kũmũnyihia mũno no gĩtuĩka atĩ nĩ ũhũgũkire na nĩ gũthire ũru-rĩ mwĩre wa Kamanũ kũringana na ũrĩa gwaikara rĩu-rĩ hena kanyamũ nĩ kũru rĩu gũkĩra hĩndĩ ya Gen Z makĩũragwo ageciagia nĩ kaburoti ũramwĩra hena kanyamũ ũkamwĩra rĩu ndĩ gũkũ mĩethere-inĩ-rĩ no ti kwega rĩkia ti kwega rĩkia mĩethere-inĩ ti kwega rĩkia wa Kamanũ reke ngũteithie ngwĩre arũme mationagai maũndũ monaga maũndũ arũme no kaĩ gĩkĩ nĩ gĩathira gĩkĩ nĩ gĩthiru gĩthurano kĩhiko nĩ gĩthiru kĩhiko kĩaũ gitũ nawe nĩ gĩthiru Saitani nĩ onete kamwanya na agereire njĩra ĩrĩa ya highway Saitani nĩ onete kamwanya na arokire ta ũtakoragwo mĩrango hũkũ agereire kũrĩ niĩ nĩ ndakũbĩrũ ndiakũbĩrũ ikai nĩ ndakũbĩrũ Saitani aragerire kũrĩ niĩ akĩmwĩra rĩu ũrĩa gĩgaikara nĩ ũti ũndũ ndagete ũguo ũrĩa gĩgaikara gĩikare itua niĩ kĩraita ngĩkaga Kamanũ no kwĩita ngeithia gũthondeka njĩra Murang'a Technical